Pillars TV, Murata wa Ngai. Tuteithie Mwathani tumagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia gandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ nĩguo atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
nĩ mwaki. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. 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 Gwĩtigĩra mũno Mwathani witũ na twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ona twagũtũgĩria nĩ tondũ wa ũhotani waku. Theria meciria maitũ ona ngoro citũ, theria nginya mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mahinda maya watwĩhokera gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, no tungata ũrĩa tũhete no ũndũ wa gũtwenda. Nĩ ũtũiguĩrĩire tha na ũgatũhotanĩra, nĩkĩo watũkinyĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na ithuĩ nĩ tũkũnyiha mũno na tũkwambararia mũno tuge wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku. Ũgocagwo gũkũ thĩ guothe na ũkagocwo matu-inĩ nĩ tondũ wa ũtorania waku.
uria ratoranirie guku muhuro wa riwa no ranengerwo wathani wothe wa thi na wa iguru. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Jesu witu rirotugira muno. Ndakwambararia muno we Ngai wa iguru, we utacenjagia na we utagarurukaga. Ririkana ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi aria tugomanite haha no undu wa we gwitikiria gukorwo tugomanite. Ni hari na uria tubangiire na uria tuthugundeire ni tondu meciria maku matihana maitu. We tuthugundagira maundu mega no gatubangira maundu mega, no tutikuhagiriria metha-ini yaku na tutiriagira ho ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini we ndugomithanagia nyumba ya Jakubu oro uguo tuhu, umigomithanagia nigetha umiaririe no mihekirira no muhie guorio na maundu maria mariho. Ukimakania no umagomithanagia no kimarathima no umagomithanagia. Ritwa ria Ngai witu rirotugira uyu wetikira tugomane hwaini wa muthenya wa umuthi. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana cia ngenge. Aya muthamaki wa thamaki mehaririirie kuigua kuma kuri we. Ndingihota utahotithitie na ndingituma utandumite. Ndingieria ciugo cia ugi no menyo itateithitio ni roho waku mutheru. Nindahoya guteithio niwe, nindahoya gutongorio niwe. We uyuritwo ni tha no tugi, we Ngai uroraga athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Aya othe ndamaiga moko-ini maku nigetha umaririkane na umatoranirie na umaruirire. Uhatanagira andu aria ukwenda ni tondu wi Ngai. We wendire Isiraeli ukimaruta ukombo-ini moko-ini ma Firauni wari muragani muhoi wa mihianano. No ni ngugutia na ngagukumia ni tondu rugendo rwa Isiraeli ona rwarituha. Ngai kigongona kia matu-ini na wamahuthiirie ni tondu wari hamwe nao. Ni wega ni tondu Ngai kigongona kia ma thu ni ciamenyire ati we wi Ngai wa Isiraeli. Oragani ni mamenyire ati we wi Ngai wa Isiraeli. Aria manyitanaga migwate ni mamenyire ati we wi Ngai wa Isiraeli. Aria mambararagia thamaki wa nyoka matongoretio ni Firauni ni mamenyire ni uthuranaga no kamurana na watua gwika undu ni wigocithagia ni tondu ni uri hoti na ni uri hinya. Ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru. Ritwa riaku rirotugira we muthamaki wa thamaki. Wigocithagia na hiu iria nduhu iria itari njugi. Ni tondu Ngai kigongona kia matu-ini we wi Ngai. Niwe mwene ugi na niwe mwene uhoti. Niwe mwene umenyo Ngai kigongona kia ma. Ritwa riaku rirotugira muthinjiri wa thinjiri. Twiga moko-ini maku tukienda kurutwo na guthomithio ni roho mutheru wa Ngai. Twiga moko-ini maku tukienda gukanio na ndiretikia tuigwe na matu maitu ma ngoro na ma mwiri na ma kiroho no tugukanika. Tha ciaku ni nyingi na ni citukinyiriire. Nikio uratuguthukira muthenya no tuku ugitwariria no ugitukania uhoro wa kwirira mawihia na mawaganu maitu. Thino Ngai kigongona kia maiyurite mitangiko na thina. Iyurite ndumanu, iyurite gikuo githeri, iyurite mathina maingi. Iyurite uhoi wa mihianano ikaiyura andu maranyururia kiugo giaku. Jesu muthamaki wa thamaki, ritwa riaku rirotugira ni tondu ni tutigithukanitie na aria maranyururia wira waku. Ni tutigithukanitie na aria maranyururia kiugo giaku. Ni tutigithukanitie na aria metuaga ariu na ari aithe witu na tio. Jesu thamaka meciria-ini maitu na ngoro-ini citu ni tondu uhoti waku ni muingi Ngai. Ni thengio muthamaki wa thamaki. Aya athuri me moko-ini maku, atumia aya me moko-ini maku, anake na airitu me moko-ini maku, ona ciana nyinyi. Ruo ruria maragerera thiini waruo ni tondu wa kugiwo ni miri, ndamaiga moko-ini maku nigetha maririkane na matoranirie. Mathina ma mithemba na mithemba maria andu aku maragerera thiini wamo ni thengio ni tondu wa uhotani waku no nene waku. Ni mahotanire na ni maririkanite. Ni kuri mirimu irigithitie Ngai kigongona kia matu-ini thiini wa families, no ni wikite wega ni tondu ni uhonanitie, ni tondu uguo niguo ugite ni ugwika. Ithuĩ tũrũthagĩrĩria hinya witũ kuma harĩ we na tondu woiga ndũigũkagwo ritwa rĩaku rirotugira. No nĩ tondu wa hinya ũrĩa ũronekanire mũtharaba igũrũ na ũroiga wĩra nĩ warĩka, nĩ thengio nĩ gũtũcimbĩra gĩtira tũtangĩrahotire gũcimba. Ũraruta igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna, rĩretĩkĩrĩka na ũraigwo handũ ha gũtĩĩka guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Ritwa rĩa Ngai witũ rirotugira mũno, ritwa rĩa Ngai witũ rironeneha mũno.
tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai wa igũrũ, tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire. Rĩu Ngai wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ twakwambararia mũno na twakwĩnyihĩria mũno. Ithuĩ tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, tũgomanĩte nĩ tondũ nĩ ũtwendete na ũgatũhe mweke ũyũ Mwathani nĩgetha twaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngoro citũ ciumiranagio nĩ Roho waku Mũtheru, cikanyitana na ikendana na tũgatwarana na kiugo gĩaku. Wĩra waku nĩ tũkũruta ũrĩa ũheanĩte, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndongoria na ũhe hinya na roho wa ũũgĩ, ũmenyo na ũtaũku, Mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mawĩra-inĩ, ona angĩ marĩ mĩciĩ-inĩ Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkae kũriganĩrwo nĩo. Wothe waigua kiugo gĩkĩ Mwathani nĩ ndamuohora. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ nĩ mohoka, arĩa mohetwo nĩ mathĩna matiganĩte nĩ mohoka, arĩa manyamarĩtio nĩ manyamarũrwo, na arĩa hinyaru nĩ mekĩrĩrwo hinya, na arĩa maratangĩka Ngai kĩgongona kĩema nĩ wamongerera ngwatanĩro njega magũgũtangĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Wĩra ũyũ nĩwe wambĩrĩirie Ngai kĩgongona kĩema. Niĩ nĩwe ũĩ wĩra ũyũ nĩ waku, nĩwe ũĩ wĩra ũyũ nĩ waku, tondũ nĩwe wambĩrĩirie Mwathani. Nĩwe ũheanĩte wĩra ũyũ, na rĩu wĩ moko-inĩ maku. Ũrute Ngai kĩgongona kĩema ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Ngai wakwa, Mũthamaki wa thamaki, nĩ gũtũhũthĩra ũtũhũthagĩra ta indo ciaku cia wĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Theria njĩra ciothe Mwathani iria ihingĩtwo nĩ ndaimono. Theria njĩra ciothe Ngai wa igũrũ iria Ngai kĩgongona kĩama inyitanĩirwo moko nĩ ago na aragũri na Kalidei ona diviners. We Mũthamaki wa thamaki, nĩ njũĩ wĩ Ngai, nĩ njũĩ wĩ mũhotani, nĩ njũĩ wĩ mwĩhokeku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũkĩambĩrĩria tungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ ũyũ, Jehova Ngai kĩgongona kĩama ndĩ moko-inĩ maku. Hũthĩra ũrĩa kuona nĩ kwagĩrĩire, hotithia ũrĩa nguga na ngwĩra andũ aku, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Mũgambo ũrĩa ngwaria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkareke njarie mũgambo wa gũthira, no reke njarie mũgambo wa gũtũũra. Ũtũũre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩera-inĩ rĩrĩ, matũ-inĩ ma andũ aku, tũnua-inĩ twa andũ aku, matũũre makwĩhokete na matũũre magwĩtigĩrĩte. Nĩ tondũ mũgambo waku ndũthiraga, ciugo ciaku itithiraga, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndagũtũũgĩria mũno. Twĩ harĩwe Mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ na ngoro citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ tũkenagio nĩwe. Nĩ tũtugĩte na njĩra ya magegania, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twahoya security njega ĩrĩa imanaga na kũrĩ we, ũgitĩri na ũtoorania nĩ ciaku, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtoorania nĩguo waingĩrire naguo kwa Herode na kwa Pilato, ũgĩtooria thamaki wothe wa thĩ, ona ũgĩtooria thamaki wa Kaisari, no kiuga wĩra nĩ warĩka mũtharaba-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na tuiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Kiugo kĩrĩa tũkwaria reke twarie kiugo gĩa gũtũũra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa na arĩa megiritanagia na ithuĩ, Jehova Mũthamaki wa thamaki, we ũtũũraga muoyo na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, othe me moko-inĩ maku. Wĩgocithie ũrĩa kwenda kwĩgocithia na wĩonanie ũrĩa kwenda kwĩonania. Nĩ tondũ wĩtagwo mũtheru, nĩ tondũ wĩtagwo hinya, na wĩtagwo toorania. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai witũ, na gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ gĩatinda igũrũ rĩaku. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Ngai, mahoya ma hwaĩ-inĩ,
tukinyitanira nawe uri o haria uri haria wamurirwo gukorwo uri ihinda-ini riri na ithaa-ini riri, na Ngai witu amurathime muno na mutoranirie o haria muri, na thayu na utugi wa Ngai ukorwo uri iguru rianyu. Bwana asifiwe sana. Light niguo koine kuorio kwa Jehova Ngai. Kiugo kiu Saitani agikihuthira agikidonate thi, agikinengera na kigongona-ini atungatiri mahanage. Ndiroiga gucokera ringi ite ngororete tigo gumuwa ndiroraga kamera. Mwathani erogocwo. Taitu iyo ikirekererio kigongona-ini na andu othe magituika kwita light light light. No ririkana guoko-ini kuorio kwa Ngai uria uikarite ho ni Jesu Kristo, na tutingeiganana nake. Mwathani arogocwo. Taitu cia thi ni ikenagia thi, na ni wega ni tondu wa thi kuheana taitu. Na ndiragweta uhoro wa mundu gwitwo Petro, erire thigari ni mutikanyambe ta Mwathani, nyambai nyinametie mutwe, tondu ihinda riake ria gukua riari ikinyu. No Ngai witu no mwihokeku, tondu kuonanirie mbeu ya kunyiha na kwaga gwitugiria thiini wa mundu gwitwo Petro. Mwathani arogocwo. Ngai amurathime na mwike wega, ni tondu maundu no maingi maria roho wa Ngai agututhomithia, na maundu no maingi na mangi umenye thiini wa muno mekugia na ngarari, tondu nawe ndungitikira gutunyo taito yaku oro uguo uigue ni ukumiiga thi. Na ndirakwira kigongona giki ni gikuru uguo ni ta kiria kiaragio uhoro wakio ni muroithe witu Paulo ari thiini wa itura ria Athens, na ni itura ria riritu muno, na kuri uria ria menyerete, na kuri uria rioi, na kuri uria ria tuite. Bwana asifiwe sana. No ni wega ni tondu wa Roho Mutheru wa Ngai, tondu maundu maingi maria mahithe ni aguragia, na ndiri na bara nawe we wite marito maria muthio kwenda kwita ni maku. Ni njitagwo Githiro wa Nding'uri, na ndungataga na kigongona gia Theophilus Church. Ngai agacoka akahe platform ino ya Theophilus TV murata wa Ngai, na ni ni ndikiriho ndagika-ini ino. Uguo we urathikiriria ni ni uguthikiriria, wa kunyita nyite, wa gwitikie tikie, wa gukararia akararie. Mwathani arogocwo. Tho ndikionete mundu wa gugikararia, andu aingi ni atiki tiki tiki tiki, ona ririo kona gwi thayu ri ukeyuria kiuria. Bwana asifiwe sana. Nikwendaga ngarari nigetha andu makorania ciuria. Ndi thiini wa Akorinitho wa mbere 10, Akorinitho wa mbere 10, na ngwambiriria kamuraini ka mbere, na ngwenda tuthome nawe na tutwarane nawe tuigue uria Roho wa Ngai egututeithia. Ti uria nie haririirie, ndanarahariria maingi magathata, no Roho wa Ngai angihaririria undu na wirekererie Roho Mutheru wa Ngai kiugo-ini kia Ngai, undu ucio ni uhuthaga. Mwathani aroneneha muno. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Ndiwe kana ni wakinya thiini wa Akorinitho wa mbere 10. Ni wega ni tondu wa ihinda riri Ngai anjitikiria na agwitikiria, na ni guthurwo uthuritwo no kamurwo ni Ngai nigetha ukorwo wiho utungata-ini uyu wa mahoya ma hwaini. Ta wiyurie niki gitumite Ngai agwitikirie na kwihokere, ukorwo wi murata umwe wa Ngai, no ukorwo wi metha-ini ino ya kigongona gia Theophilus TV. Ngai witu aroguteithia muno. Andu aria othe tuli nao mari thiini wa mabũrũri ma nanja, na aria tuli nao mari thiini wa bũrũri wa Kenya, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, o haria uri uigue uiganĩire ni tondu wa Ngai witu. Mwathani arogocwo muno. Thayu na gikeno iheanagwo ni Ngai, no torania uheanagwo ni Ngai. Wihokeku wa maundu uheanagwo ni Ngai. Nigenete ni inyue ni tondu ni mukoretwo muri kirathimo wira-ini uyu wa Ngai, na mugakorwo muri uteithio munene, na tugakorwo ni tuonete hinya no tugi wa Ngai, no torania wa Ngai ukonekana
wĩra-inĩ ũrĩa ũrĩ wake. Mwathani arogocwo. We ũkoretwo wĩ gĩtugĩ kĩa mahoya, Ngai akũrathime. We ũrũgamĩte na wĩra ũyũ na indo ciaku, Ngai akũrathime. We ũkoretwo ũrĩ mũndũ wa gũtũnyitĩra na mahoya, gũtũrũnga, Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Magongona mothe ũrutĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai na nĩ kĩgongona kĩmenyerere nĩ riri wa igũrũ. Ũguo ti gũtĩotete, nĩ umithio ũkuona kuma rũciano-inĩ rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Na matunda maya no ũkũrĩa na no ũkũgetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte. Nĩ mũhandĩte indo cianyu, nĩ mũrutĩte indo cianyu, nĩ mũrutĩte sacrifice cianyu. Ngai witũ amũrathime tu na amũtoranĩrie na mũigue mũiganĩire, na o harĩa mũndũ arĩ aigue mũrathimĩku hamwe na nyũmba yake, aigue mũrathimĩku hamwe na ciana ciake, nĩ tondũ wa mbeũ iria ciothe mũhandĩte cia kũruta wĩra wa Ngai. Nĩ njũĩ mwana handa mahiga-inĩ gũkaga kũgĩa na kĩndũ, mwana erutanĩria ũtukũ na mũthenya mũkahanda mĩigua-inĩ gũkaga kũgĩa na kĩndũ, mũkerutanĩria mũno mũkahanda rũnyanjara-inĩ mbara ĩkoima, ruo rũkaingĩha. Mwathani arogocwo. Na nĩ wĩrutanĩirie, Ngai ararũthĩrĩria ngoro ĩyo yaku, na nĩkĩo Ngai akwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo tũrĩ hamwe nawe thĩinĩ wa Theophilus TV. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ njũĩ nĩ tũkinyĩte thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10, na ndĩrenda kwambĩrĩria njuge atĩrĩrĩ: amũrĩrĩ ariũ a ithe witũ, ndikwenda mwage kũmenya atĩ maithe maitũ arĩa a tene othe maikaraga mahumbĩirwo nĩ itu rĩrĩa, ndĩrenda ũcoke meciria na hau thutha, itu rĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Matũraga mahumbĩirwo nĩ itu rĩrĩa. Ũguo gwĩtu rĩakoragwo rĩamũrĩtwo rĩa gũtongoria andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ itu rĩakoragwo rĩthurĩtwo kũrĩa igũrũ matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩkerwo nawe nĩwe ũrĩikũrũkaga kũrĩa thĩ kwagĩa mbara-rĩ, nĩwe ũrĩikũrũkaga ũgathiĩ ũkamatongoria. Rĩrĩa kwagĩa nduma na nĩ moimagara-rĩ, itu rĩrĩ nĩwe twehokera ũikũrũkage kũrĩa thĩ gũthiĩ gũtongoria andũ. Mwathani arogocwo. Tondũ ndĩkĩona makiuga rĩrĩa rĩgithĩti rĩrĩa rĩhũthĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ũngĩona kiugo kĩa Ngai gĩkiuga rĩrĩa rĩ, githĩ ndũramenya nĩ kĩndũ kĩamũrĩtwo. Bwana asifiwe. Kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩa Theophilus, ũguo nĩ kĩrĩkĩte. Kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩa Theophilus Church, kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩa Theophilus TV, kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩa The Moving Altar, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Theophilus Church na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, The Moving Altar. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ kĩgongona kĩrĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguatha. Ũguo rĩ, maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho, ndikwenda mwage kũmenya atĩ maithe maitũ arĩa a tene othe maikaraga mahumbĩirwo nĩ itu rĩrĩa, nĩrĩa mahumbagĩra mũthenya na ũtukũ. Na thĩinĩ wa itu rĩrĩ nĩ gwakoragwo na security, na harĩ ũndũ ũngĩ njũĩ itu rĩrĩ rĩakoragwo naguo. Itu rĩrĩ nĩ rĩakoragwo na ũtheri, na ũtheri warĩo rĩ ndwamenyekaga kũrĩa umĩte. Ũngĩthoma maandĩko, andũ othe manatongorio nĩ itu. Rĩrĩa kwĩ nduma kana rĩrĩa kũrĩ ũtheri nĩ rĩakoragwo na ũtheri. Na nĩ itu nĩ ta kĩbii. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩndũ kĩhana ta kĩngĩhana nduma no ti nduma, na itu ndũngĩrĩhanania na nduma. Mwathani arogocwo. Na itu rĩrĩ rĩaheanagwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, rĩarekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. No itu rĩrĩ rĩatongoragia andũ a Ngai tu, haha ũnyite mũno. Na nĩho ngwendaga tũrũgamĩre twĩcirie nĩkĩ gĩtũmaga no athuri acio a Ngai matongoragio nĩ itu rĩrĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga no ndungata ici cia Ngai ciatongoragio nĩ itu rĩrĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga no gĩkundi gĩa Isiraeli gĩatongoragio nĩ itu rĩrĩ. Nĩ tondũ nĩ andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, nĩ andũ arĩa Ngai endete na andũ arĩa Ngai atwaranaga nao. Ngai witũ arwetĩkĩra kũrekereria itu mbere yaku na thutha waku rĩgũtongoragie maũndũ-inĩ maku mothe,
na itu rikurekererio iguru riaku tho itingihota gukuraga tho itingihota gukunina tondu ni itu riarekererio kuma giti-ini gia thamaki uguo rikoragwo na security na riria gwatuka ri gukagia na ituge nyingi muno cia mwaki na gukagia na kindu gigwitwo utheri munene muno utongoretio ni itu. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na Ngai witu ni ari hinya muingi na ni ari utorania muingi. Thank you. Twithiini wa Akorinitho wa mbere 10 na turaria uhoro wa itu tondu lilitwo itu riria iria-ini riria. Bwana asifiwe sana. Itu riria na iria-ini riria ri ni kuga ni undu wari ho. Maandiko makoiga atia na magitwikania othe mai-ini iria riria. Bwana asifiwe sana. Uguo gatagati-ini ka iria-ini riri ona andu aya matongoretio ni itu riria riatongoranagia ni kwari na gutwikania kuria matwikanagia ariu na ari ithe witu gutiari kuhuthu. Rugendo ruru rutiari ruhuthu rwari rugendo ruritu no ni ngugoca Ngai wa iguru uria warekagiriria itu riria tondu ni amenyaga na ni amenyete kuria guothe Isiraeli megukorwo magithie egukorwo ari Ngai wao na egukorwo ari hamwe nao. Musa ni ataukagwo mundu uria mwirite na mundu uria mutongoretie ni Ngai mwene uhoti na Ngai mwene hinya ariu na ari ithe witu. Ithui ni turatongorio ni itu ria Roho Mutheru no ni turakinya handu twi njira-ini ya Roho Mutheru tukaregenyuka tukoima wega-ini wa Ngai tukoima utugi-ini wa Ngai na tukoima gweterera-ini na tukagia na ihenya muno na andu a Ngai mathiaga na mubango. Tukagia na kuguthuka muno tondu hena kiria tutagetete na meciria maitu na ngoro citu. Mwathani arogocwo. Uguo gatagati-ini ka andu aya guthie mahumbeirwo ni itu mathiaga na makinya ma Ngai matwikanagia mateithitio ni Roho Mutheru wa Ngai matwaranaga na Ngai muthenya na utuku ariu na ari ithe witu. Na itu riria riaikuruka ni kwamenyekaga ni kwagia na presence ya Ngai ni kwagia na hinya wa Ngai ni kwagia na utorania wa Ngai na matiaririkanaga thu ciao ni imoimite thutha o marorire mbere matekumaka uria na thutha gutarie tondu marikia kuona thu cia Isiraeli thu ciao ni ciakunikanio ni mai matiacokire kumaka ringi. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha maundu-ini mothe. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamũra-inĩ ga keri othe magitwika ta makibatithio. Haho nyite muno othe magitwika ta makibatithio matwike andu a Musa mari itu-ini riu ona iria-ini riu mari kuria thiini wa iria-ini riri ari na mari thiini wa itu-ini riri ari umenye me mai-ini. Musa ni muthinjiri Ngai ni ndungata ya Ngai. Mwathani arogocwo. Na mai ni maya na maratwikaniria rungu rwa mai. Uguo andu acio makihana andu aya ari ni mamurwo ni matherio. Bwana asifiwe sana. Githe ndoigo maandiko maroiga atia magitwika ta makibatithitio matwike andu a Musa. Uguo andu aya ari ni matheririo na mai na Roho ni matheririo na mai na Roho nigetha methambe tiri wa kwa Firauni
nigetha methambe mihianano ria maturaga megiritanĩtie nayo makibatithio makiamũrwo rĩngĩ nigetha magikinya mũrĩmo ũrĩa makorwo marĩ atheru. Mwathani arogocwo. Na ndiĩ kana nĩtwanyitanĩra hau. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, othe magĩtuĩka ta makĩbatithĩtio matuĩke andũ a Musa marĩ itu-inĩ rĩu ona iria-inĩ rĩu, makĩbatithio makĩhana ta mabatithĩtio, magĩtuĩka ta mabatithĩtio thĩinĩ wa presence-inĩ ya itu rĩu na thĩinĩ wa maĩ-inĩ macio. Mwathani arogocwo. Makĩhana ta mabatithio magĩciarwo rĩngĩ nigetha mohorwo ũkombo wa kwa Firaũni. Haha kũgererio iria-inĩ rĩrĩ, andũ acio Musa ndangĩahotire kũgĩa na time ya kũmabatithia, ndangĩahotire kũgĩa na time ya gũthondeka kĩbatithio na registration iria ciĩtagio ngiri o kanitha ũgĩthiĩ kũbatithio kana 200 matingĩetirio, gũtingĩonekire ihinda rĩu ona ya gwĩtia ndũhi, na mabatithanĩirio hamwe andũ agima na ciana tondũ matonyire itu-inĩ rĩkĩmatongoria rĩkĩrũgamĩrĩra presence ya Ngai. Hinya ũrĩa ũharũrũkaga rĩrĩa mũndũ abatithio na maĩ matheru. Mwathani arogocwo. Hinya ũrĩa ũrekagĩrĩrio na nĩgetha andũ aya maguũkĩrwo nĩ hinya wa itu rĩrĩ na hinya wa gũtuĩkanĩria maĩ-inĩ maya, nĩkĩo Jesũ aingĩra riba Jordan magũrũ-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Johana Mũbatithania. Roho presence ya Ngai ĩkĩonekana ĩtariĩ ta ndutura, Roho Mũtheru wa Ngai agĩũka atariĩ ta ndutura. Naguo mũgambo ũrĩa maiguire warĩ wa confirmation atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei na mũmwathĩkagĩre. Mwathani arogocwo. Andũ othe magĩcũthĩrĩria na gũtirĩ mũndũ ũtaiguire mũgambo ũcio. Ũguo mũgambo ũcio ndwakonfamirwo o moko-inĩ reke tũtue Johana Mũbatithania na mũthĩnjĩri, o matũ-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai ũyũ gwĩtwo Johana, o mũbatithania ũyũ gwĩtwo Johana. Mũgambo ũcio ndwakonfamirwo Johana wiki, waiguirwo nĩ mũndũ wothe warĩ rũĩ-inĩ rũu mũrũ wa Ngai akĩbatithio. Ũtheru wa maĩ ũkĩonekana na ũtheri wa maĩ ũkĩonekana na hinya wa Ngai ũkĩonekana gatagatĩ-inĩ ka maĩ na gũtuĩkanĩria maĩ-inĩ thĩinĩ. Mwathani arogocwo mũno. Othe magĩtuĩka ta makĩbatithĩtio matuĩke andũ a Musa marĩ itu-inĩ rĩu ona iria-inĩ rĩu. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩrĩ nĩ igongona rĩngĩ rĩarutirwo nĩ Jehova Ngai, igongona tũtarĩ twataũkwo ona ũmũthĩ tiga nĩ tũgũkĩigua na nĩ tũgũkĩmenya. Igongona rĩhithĩte mũno rĩa kũmomora magongona mothe ma ngai cia Baali iria ciohete andũ aya a Isiraeli, magĩthambio na magĩtherio na magĩtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na magĩtwo andũ a Musa. Arĩ nĩ andũ a Musa arĩa maragereirio mwaki-inĩ, arĩa maragereirio maĩ-inĩ, arĩa maratongoririo nĩ itu. Arĩa nĩ andũ arĩa Musa. Ongorwo kũrĩ andũ abatithio wĩruo nĩ aya. Mwathani arogocwo. Ongorwo kũrĩ andũ abatithio wĩ hinya nĩ aya. Na njiguaga atĩrĩrĩ, andũ aya marindirwo rũĩ. Bwana asifiwe sana. Na thũ ciao cia moima iuka kũgiria mabatithio matigithũkanio nacio rĩ, igũkĩnũkanio no maĩ macio. Ngai wa andũ aya rĩ ndendaga itherũ. Gwĩciria kwĩ ndeto ciĩranagwo cia gĩthemba kĩu ti handũ ndĩrathoma, nĩngwĩraga rĩngĩ ũgathiĩ nĩthiaga an extra mile gwĩciria hihi kwĩranagwo atĩa, tondũ githĩ ndũigua metagwo andũ a Musa. Aya nĩ andũ arĩa Bishop Gĩthirĩ nĩ a Theophilus aya matihutĩkaga. Aya matihutĩkaga. Aya nĩ andũ arathime kiugo-inĩ kĩa Ngai nginya ciana ciao. Bwana asifiwe. Aya ti asarakasi kanitha. Aya nĩ Reverend Rachel. Aya nĩ Reverend Rachel aya. Kĩu nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wa ma. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ ndĩraigua metirwo andũ a Musa. Na noigua gĩtũmi kĩa metwo nĩkĩ? Tondũ mahanire ta mabatithĩtio. Bwana asifiwe sana.
Ubatithio wa mbere wekirwo nĩ Ngai. No ũyũ ndĩwĩtaga ubatithio wa mbere ũgĩkwo nĩ Ngai. Jesu aciarwo ta mũndũ. Ubatithio wa kerĩ ũgĩkwo no gĩkonfirmĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Ndikana nĩtũrataũkwo andũ a Ngai. Nĩ wega gũtongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩ wega gũtongoragio nĩ presence ya Ngai, na nĩ wega gũtongoragio nĩ Ngai, na nĩ wega gũtaũkagwo nĩ maũndũ. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Othe magĩtuĩka ta makĩbatithĩtio matuĩke andũ a Musa marĩ itu-inĩ rĩu ona iria-inĩ rĩu. No menye haha twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho, na Akorinitho nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ na rĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ wetagwo Joshua. Ta njĩra rĩandĩkĩtwo nĩ Akorinitho, Akorinitho ta ndirikania Joshua nĩtũkũmenya either koti Joshua nĩ Harũni. Mũkũnjĩra no. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ mũkũnjokeria kĩũria gĩakwa. Anja ndakũhe ici igĩrĩ. Ũrĩa wandĩkĩte ibuku rĩa Akorinitho njĩre kana nĩ Harũni kana nĩ Joshua. Nĩ A, Joshua nĩ A, B nĩ Harũni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Othe magĩtuĩka ta makĩbatithĩtio matuĩke andũ a Musa marĩ itu-inĩ rĩu ona iria-inĩ rĩu. Mwathani arogocwo. Andũ aya rĩ nĩgetha magĩkinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ makorwo marĩ atherie na makorwo marĩ amũre na makorwo marĩ andũ a Ngai kũna. Na iria-inĩ rĩrĩ rĩ nguo ciao nĩ ciatarũkaga. No thutha wa gũthambio na gũthera na thutha wa kwamũrwo makinya kũrĩa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, thikũ iria maikarire kuo nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Citiamenyekaga ciekĩragwo atĩa tondũ ona itiacenjagia itiatarũkire tondũ andũ aya nĩ mamũrirwo. Ngai angĩkwamũra na Ngai angĩgũtheria nĩ ũhumbagwo riri. Aya mambire kũhumbwo riri wa nguo ici ciao itatarũkaga, nguo ici ciao itanenehagio, nguo ici ciao itanyihaga. Bwana asifiwe sana. Na harĩ ũndũ ũmwe ngũkũruta. Ũguo Ngai ũyũ rĩ nĩ nguo ya ũhonokio ahumbire andũ aya, tondũ nguo ya ũhonokio ũhumbĩtwo nĩ Ngai ndĩtarũkaga, ndĩnyihaga, ndĩthiraga. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũtangiuma kĩhonoko-inĩ, ũtangiuma kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ũtangiuma wega-inĩ wa Ngai, ĩrĩa wahumbwo nĩ Ngai nguo ya ũhonokio ndĩtarũkaga, ndĩthiraga na ndĩbĩndaga. Nĩkĩ andũ aya tũheagwo sample nao tũkerwo nguo ciao rĩ angona itiekire atĩa, itiekire atĩa, tondũ nĩ ũhonokio mahumbirwo, nĩ kũhonokio mahonokirio kuma moko-inĩ ma mũndũ wetagwo Firaũni, warĩ mũhoi wa Saitani, ambaranagia mĩhianano. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndona nĩ mwanjĩra nĩ Paulo. Nĩ Paulo wandĩkĩte ibuku rĩrĩ. Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Arĩa moimatani mekugaga nĩ Joshua na Harũni nĩ mwagwatu othe. Na arĩa metagĩrĩra anja cia mwarimũ, nĩ kũrĩ mũndũ wetagĩrĩra anja cia mwarimũ akarora ũguo akapika, nĩ mwagwa. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ nguo cia ũhonokio mahumbirwo. Na nguo ici cia ũhonokio mahumbwo ingĩagĩtarũkire atĩa, ingĩakĩmanyihĩire atĩa. Mwene ũhonokio akĩrĩ wahumba na nguo ici na nguo ĩrũgamagĩrĩra ũhonokio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mũiguatha na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Ũngĩhumbwo nguo ya ũhonokio na mwĩto wa Ngai ndũthiraga. Ona mĩaka ũrĩa ũrathiĩ ũkĩhanaga tarĩ gũcoka ũracoka na thutha, nĩ tondũ wa riri wa Ngai na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aromũhumba nguo ya ũhonokio, nguo ĩtegũthira rangi, ĩtekũfade na nguo ĩtekũnyihanyiha. Bwana asifiwe sana. Na nguo ya bata. Ũguo maũndũ marĩa andũ aya mekĩirwo tũtirĩ twameciria na njĩra ndikĩru,
tutire twameciria na njira ya roho mutheru no wone ni Ngai wa mahotanĩire nginya mĩhumbĩre-inĩ yao. Bwana asifiwe sana. No ku uhoro wa nguo nitũrĩkĩaria hĩndĩ ĩngĩ, nitũgũthoma uhoro wa nguo tondũ ũndũ ũcio nĩ mwega. Thank you. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, na magĩtũũra marĩaga irio o imwe othe iria cia kĩroho. Bwana asifiwe sana. Irio cia kĩroho o imwe iria matũire marĩaga. Kũgeragia gwĩciria ũhoro wa irio ndamaka, ndona kĩrĩa gĩtũmaga andũ marũe ona makanitha-inĩ gũtikoragwo na irio imwe cia kĩroho. Ndona kĩrĩa gĩtũmaga andũ marũgĩre ona itĩ cia kanitha na moragane na nĩ makanitha-inĩ nĩ tondũ gũtikoragwo na irio imwe cia kĩroho. Makanitha gũtikoragwo na irio imwe cia kĩroho. Nĩkĩo mbara cingĩhaga, nĩkĩo mathĩna maingĩhaga, nĩkĩo maruo maingĩhaga, tondũ ũyũ ararĩa mũrĩre wake akagĩa na ũrugarĩ na meciria mathũku. Ũyũ nake ararĩa ngima yake ya brown akagĩa na meciria mathũku. Rĩu macemania marenda kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ wa ngima ya white na ngima ya brown rĩ no wĩna hinya. Ngarari icio ikarehe mbara thĩinĩ wa kanitha. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ tondũ wa andũ aya kũrĩa irio imwe cia kĩroho, mũgambo warĩ ũmwe ũrĩa maiguaga na mathĩkagĩra Musa. Gweterera nĩ metagĩrĩra Musa ambate kĩrĩma-inĩ amarehere riboti, na mamuona agĩũka akengetane na riri mũingĩ makambĩrĩria kũmwĩhitha. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre ũrĩa tũratũra na inyuĩ ariũ na arĩ ithe witũ, mũrĩre witũ nĩ ũkwenda ũkorwo ũrĩ ũmwe, mũnyuĩre witũ wa kiugo nĩ ũkwenda ũkorwo ũrĩ ũmwe, tondũ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na rũgendo rũrĩa tũnyitĩte rũtirenda ngarari. Rũgendo rũrũ Isiraeli korwo marĩaga irio tofauti matiarĩaga irio imwe, matingĩatoborire. Na nĩkĩo ũrona nginya ona magĩthama marerwo atĩrĩrĩ, mũrĩe kabũri ka mwĩrĩ ũyũ na mũkarĩanĩrie na nyeni ndũrũ inyuothe na mũtigatigie, tondũ nĩ irio ici na iheanĩirwo igũrũ na ciathanĩirwo metha-inĩ ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Na irio ici ingĩathanĩrwo metha-inĩ ĩmwe tũnyitĩte rũgendo niĩ nawe, gũtirĩ wĩra tũtangĩruta thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ũramakio nĩ mabendera mangĩ kwambwo mabũrũri-inĩ, ona gũkũ gwitũ Kenya nĩ njũĩ no mekwambwo mambaga nyũmba-inĩ ciao. Ta thikĩrĩria ngwĩre, tũngĩrĩa irio imwe cia kĩroho, tũnyue maĩ mamwe ma kĩroho, na tũgĩe na matũ ma kũigua ũrĩa kiugo gĩtwĩrire. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie hinya, tondũ mũnyuĩre wa maĩ nĩ ũmwe, mũrĩre wa irio nĩ ũmwe, na irio iria irarĩo nĩ imwe cia kĩroho. Ta ririkana mũnyuĩre wa maĩ wa andũ arĩa Gideoni erirwo atware rũĩ-inĩ. Ĩno manyuĩre maĩ nginya maĩ makĩenda gũthira rũĩ na manyua na mĩtugo mĩũru. Na arĩa manyuĩre maĩ wega rĩ, Ngai agĩtwarana nao. Ũguo na mũrĩre na mũnyuĩre rĩ wa kĩroho rĩ nĩ ũrabatarania nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũgambo nĩ ũmwe, mũiguĩre nĩ ũmwe, mũtaũkĩre wa maũndũ nĩ ũmwe. No tige gũcoka na thutha, gũcoka na kũrĩa woimire, thiĩ mbere wĩharĩirie gũtungata Ngai. Tiga kũmaka nĩ andũ arĩa mena ũira wa ira rĩaku, tiga kũmaka nĩ andũ arĩa mena rũgano rwaku rwa kĩhumo gĩaku.
tiga kumaka tiga kumaka ruthiriria urio gwitite no urio guthurite na agakwamura ruthiriria mwire urio raria na munyire urio ranywa kana ni wa kiroho kana irio ni cia kiroho kana mai ni ma kiroho kana ni wa kugocithia Ngai mwathani arogocwo ni thengio ni tondu ni mwatwira andu acio manyire mai ta ngui acia Gideoni na niguo na hau kanitha-ini gutiendaga kwirwo ta ngui hakinyagwo hau hakarugwo ukona riu karigwo twiki atia tugarure kiugo andu a Ngai manyire ta ngui no ni kuga atia aingi ao ri mari na atumia ene mari wo maraya-ini moimite utharia-ini nikio mararingithanio na ngui mwathani arogocwo Ngai akiona aya ri ona mathi kuria meguthi kwambiriria maitho mao ri kuona iritu aria thaka na njuire cia naironi njuire cia barathi kinyite na guko matiguthi baraya makieherio urutani ucio naguo uri ho Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha mwathani arogocwo muno Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni ari hinya muingi tutigatuike andu a kwiririria o kiria tuona tutigatuike andu a kuria o kiria tuona rekei turi irio cia kiroho tunywe mai ma kiroho uguo niguo thimu aroiga no koroku muingi kunywa mai ta ngui ni ngoroku muno Bwana asifiwe sana take tucokere hau thiini wa kamũra-inĩ ga gatatũ na magitura mariaga irio o imwe othe amen iria cia kiroho ni uhoro muritu Ngai witu ni muiguatha Ngai witu ni mutugi ari na ri ithe witu twaria irio imwe cia kiroho tunywe mai mamwe ma kiroho ni tugutorania na Ngai uria twendete ndekuigua thina gututumira itu ritutongorie muthenya no tuku itu na gituge kia mwaki itu na gituge kia mwaki tasoka thutha hanini wone thi itongoragio niki aya matongoragio ni itu na gituge kia mwaki taingira gatagati-ini ka andu aria athomu muno thiini wa thi andu aria athomu magathoma makarikia uingire hari handu aria metagwo ogi atatu ajata matongoragio niki no yakinya handu ya maturira makaingira kwa Herode guthi kuria njira ithuĩ tutikuingira kwa Herode guthi kuria njira nigetha turagithie gakenge mwathani arogocwo itu ritihitagia njira tondu rirekereirio kuma iguru no ugi wa thi utongoragio ni guthoma moko na guthoma njata na nikio ni marakinya handu magatururirwo korwo matongoretio ni itu rina presence ya Ngai ringiathirio haria gakenge kari mwathani arogocwo ringiathirio haria gakenge kari no tondu ni meguthaga githuri ithuiri ibe wajira na degree cigana 32 toiganie masters toiganie diploma no korwo githomo kiao ni marekire gitongorio ni Ngai gitongorio ni ithe wa muoyo ni mangiatoborire mwathani arogocwo ni mangiatoborire biũ mangiatoborire biũ no makiuga kuringana na lefo itu na kirathi gitu no nene witu ithu no tuthire kwa muthamaki tutingiganira kwa andu aya angi tutingiganira tuwezi tukatoshea hapo
Bwana asifiwe sana. Magithie makiarahura daimono cia Herode. Magithie makimuria turenda atiriri, ithuĩ tũrĩ andũ arĩa thomu mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, tũgũtongoretio nĩ njata na nĩ twamĩaga. Ũtuĩre ũrĩa ũciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha? Ũguo nawe ũiguĩte kwĩ mũthamaki mũciare na nĩwe wĩ State House ũgwĩka atĩa? Ũngĩka atĩa? Githĩ ti wambĩrĩrie mbara? Ta rĩu ngĩigua kwĩ bishop ũngĩ wamũrĩtwo wa Theophilus na hau rĩ, akamũrwo na hau rĩ. Kaĩ ũreciria ngũikara thĩ haha atĩ ndĩmwĩre atĩ Jehova nĩ arĩũkaga kũmũrora? Aya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũgwĩtwo Herode aigua mũgambo ũcio tondũ woimĩte kũrĩ andũ mena ũũgĩ wa gũthoma rĩera na njata na ũrĩa rĩhana. Na marora akĩona nĩ maya matingĩhĩtia na nĩ mũĩ. Na haha ũnyite wega. Herode ahĩtithirio nĩ athĩnjĩri Ngai. Athĩnjĩri Ngai nĩ mũkarĩra. Tondũ aigua rĩ, athamaki acio tene mahoyaga kĩrĩra kũrĩ anabii na athĩnjĩri Ngai. Nĩ ametire, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ ametire, magĩũka na magĩikara thĩ. Etire athĩnjĩri Ngai na maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, na andũ arĩa athomi mabuku na ataũri a mabuku, nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire gũtaũra kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũtaũri-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, athĩnjĩri Ngai arĩa mathomaga gĩkũnjo na magagĩtaũra, magĩtwo moka nĩ mathomire na makiuga Isaia nĩ arĩtie ũhoro ũcio, no matiakĩririe hau. Mũthamaki witũ ũrĩa ũtũũra tene na tene nĩ kwĩrĩtwo, no matierire Herode ona tondũ aciarwo rĩ, ndaciarwo mũthamaki ũguo ũreciria nĩ wa kũhonokia kĩrĩndĩ, matiamũtaũrĩire. Herode agĩtukanĩrwo kiuga nĩ marĩ gĩkũnjo gĩkĩ niĩ na ndirĩ ndathoma. Rĩu no njũragire tũhĩ, ũreciria nĩ mĩaka igana yathirĩte? Tatara kuma rĩrĩa Firaũni oragaga ihĩ nĩ tondũ wa Musa, ũndũ ũyũ ũgĩcokera rĩngĩ na mũndũ ũgwĩtwo Herode nĩ ũndũ wa Jesu. Ũreciria nĩ mĩaka igana yathirĩte rĩrĩa Sodom na Gomora yang'aũranagio nĩ ihiko cia rũme kwa rũme, na ũndũ ũcio ũgĩthira na rĩu ningĩ nĩ wĩcokerete rĩngĩ? Kamũreciria Ngai witũ nĩ atete history yake? Amen. Mũndũ wa kũigua ndaigue. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Andũ arĩa moĩ gwĩka mathabu na moĩ gũtara wega rĩ, tatarai mũnjĩre atĩrĩrĩ, kuma Sodom na Gomora kwang'aũranio nĩ tondũ wa ihiko cia rũme kwa rũme rĩ, nginya rĩu ũmũthĩ rĩ, na nĩ ciarahũka na njĩra nditũ mũno rĩ, ũkaĩreciria nĩ mĩaka igana ĩtigarĩte? Koreciria nĩ mathaa maigana matigarĩte? Koreciria nĩ mahinda maigana matigarĩte? Andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Naguo ũmenyo ũheanagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Naguo Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhe ũmenyo na ũguũrio twatuĩka a kũrĩa irio imwe. Na irio iria tũrarĩa ndagĩka-inĩ na itharĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩ ũguũrio wa kiugo kĩa Ngai, nĩ hinya wa Roho wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twathoma twĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10, na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ na tũrorete ga kana. Na magĩtũra marĩaga irio o imwe othe iria cia kĩroho, othe marĩaga irio imwe iria cia kĩroho. Hau nĩ twakĩnyitanĩra. Ngai atũteithie kũrĩaga o irio o imwe cia kĩroho, tũtegũtukania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kamũra-inĩ ga kana, na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe o kĩrĩa gĩa kĩroho, nĩ gũkorwo manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga yarĩ ya kĩroho, ĩrĩa yarũmanagĩrĩra nao, nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Ndũmba ĩno ya ihiga nĩ Kristo. Maĩ maya manyuaga ma kĩroho manyuaga moimĩte ihiga-inĩ o rĩmwe, manyuaga moimĩte ndũmba-inĩ o ĩmwe,
na gĩkĩ nĩ kĩrĩndĩ kĩa Musa. Jesu nigetha ambwo mũtharaba igũrũ, ũtukũ ũcio nĩagĩire na kĩndũ gĩtagwo last supper na arutwo ake, akĩmanengera mwĩrĩ na thakame, akĩmera ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ihiga rĩrĩ, ndũmba ĩno ya ihiga ĩraringithanio na Jesu Kristo, no ririkane igongona rĩrĩa Jesu arutire rĩa last supper hamwe na arutwo ake, nigetha athiĩ ambwo mũtharaba-inĩ. Mwathani arogocwo. Na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe o kĩrĩa gĩa kĩroho, makĩrwo manyuanagĩre ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nigetha mũndirikanage. Mwathani arogocwo mũno. Na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe o kĩrĩa gĩa kĩroho. Ũguo nĩguo Isiraeli rĩarutirwo kombo-inĩ, gwĩtĩkĩra kũrĩanĩra, kũnyuanĩra kuma metha-inĩ ya mũrũ wa Ngai. Ũguo nĩguo arutwo matigirwo na nĩguo twatigirwo, na twetĩkĩra kũrĩanĩra na kũnyuanĩra kuma metha-inĩ ya Ngai, tunyue thakame ya Jesu Kristo na mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Ndĩrenda gũkwĩra wĩra Ngai nĩekũũrekereria moko-inĩ maitũ, no metha-inĩ citũ kĩrĩa kĩngĩtũma twage kũrĩanĩra na kũnyuanĩra nĩ macindano marĩa meho, nĩ ũhingo ũrĩa wĩho, nĩ waganu ũrĩa wĩho. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ marĩa mahithanie meho. Nĩkĩo ndũmba ĩno itũ ya ihiga na ndũmba ndĩrenda ndĩmĩringithanie hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ta kĩgongona kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo. Kĩgongona kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo nĩ kĩroima maĩ matheru, nĩ kĩroima kiugo kĩna Ngai, nĩ kĩroima kiugo kĩega kĩngĩnyotora mũndũ. Mwathani arogocwo. Ndũmba ĩno nĩ ĩroima, nĩ ĩrateithia ngoro ĩno yakwa, nĩ ĩrateithia meciria maya makwa. Ndũmba ĩno hena kĩndũ ndĩraruta thĩinĩ wayo, tondũ ndũmba ĩno ya ihiga ĩraringithanio na Kristo. Kristo e thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai. Jesu e hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mũrũ wa Ngai arĩ hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Andũ aya Isiraeli maringithanagio no ũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo, no ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ. Na nĩ ithuĩ twĩho na nĩ ithuĩ twĩ muoyo ũthamaki-inĩ ũyũ. Nĩ ithuĩ tũbatiĩ nĩ kũgĩa na ũtaũku na ũmenyo, tũmenye kiugo kĩratwĩra atĩa na kĩratwarĩria atĩa. Mwathani arogocwo. Atĩ na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe. Ũguo gĩkombe kĩarĩ kĩmwe. Ona Jesu nĩ ũkuona agĩtigĩra arutwo ake gĩkombe, akĩnengera arutwo ake gĩkombe, tekei mũnyue, nĩ gũkorwo ĩno nĩyo. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa Mathayo, Bwana asifiwe sana. Kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa, nekagai ũguo hĩndĩ ciothe nigetha mũndirikanage. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ wataũkwo. Na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe o kĩrĩa gĩa kĩroho, nĩ gũkorwo manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga yarĩ ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ndũmba yarĩ ya kĩroho. Tathikĩrĩria. Ĩrĩa yarũmanagĩrĩra nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Ndũmba ya ihiga nĩ Kristo. Ũguo Isiraeli rĩarutire gũtongorio nĩ Jesu tene, tondũ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ mũthamaki wa thamaki. Ũguo na rĩrĩ maragerera maĩ-inĩ, ona rĩrĩ maragerera metha-inĩ mathĩna-inĩ maingĩ, Ngai witũ arotũteithia mũno. Jesu arĩ o hamwe nao na nĩ amarũthagĩrĩria, akona mĩkĩre yao ya maũndũ, mĩiguĩre yao ũrĩa ĩtariĩ, muonere wao ũrĩa ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Na agatũma hinya na ũnene wa Ngai wonekane. Na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe o kĩrĩa gĩa kĩroho. Mũnyuĩre witũ reke ũkorwo arĩ ũmwe o ũrĩa wa kĩroho. Mũrĩre witũ reke akorwo arĩ ũmwe o ũrĩa wa kĩroho, wa kũgocithia Ngai, wa gũtĩithia Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ.
Bwana asifiwe sana. Tugakiriria tuli ndumba-ini ya ihiga, tuli kigongona-ini kia Ngai, nigetha twirathimirwo ni uria watwitire. No horo wa Ngai ndukwenda itheru ari na ithe witu. Bwana asifiwe sana. Na makanyuaga gya kunyua o kimwe othe o kiria gya kiroho, ni gukorwo manyuaga mai moimite ndumba-ini ya ihiga yari ya kiroho. Na ndumba ino ya ihiga ino yari ya kiroho ri, maandiko maroiga iria yarumanagirira nao. Ndumba ino yaturaga irumanagirira nayo, ndumba ya ihiga na yari ya kiroho. Githi ni Jesu watura woimite Isiraeli thutha. Githi ni Mũrũ wa Ngai waturaga matongoretie. Na ithuĩ tũĩ ndarĩ mũciare hĩndĩ ĩyo. Githĩ igũrũ nĩ rĩmwe. Githĩ Ngai ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru othe matũrĩte kuo, ũtatũ mũtheru. Mwathani arogocwo. Githĩ ndũmba ĩno ndĩarũmanagĩrĩra na Isiraeli. Githĩ ndĩatũraga yumanĩte thutha nao. Githĩ ndĩamarĩithagia, githĩ ndĩamamenyagĩrĩra. Githĩ tũtiĩrwo. Nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũmba ya ihiga nĩ Mũrũ wa Ngai, nĩ mũthamaki wa thamaki. Ndũmba ĩno ya ihiga no yonekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũmba ĩno ya ihiga no yonekane ngoro-inĩ yakwa na meciria-inĩ makwa, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. No yonekane gwaku mũciĩ ndũmba ĩno ya ihiga ĩgũtongoragia. Kana ndingĩona ha gũikara nĩ ngarari iria ikoragwo kuo gatagatĩ-inĩ gaku na ciana na mũthuri waku na mũtumia waku. Ndũmba ĩno nĩ yonaga handũ ha gũikara gwaku mũciĩ. Ta wĩyũrie, niĩ gwakwa nĩ ndongoragio nĩ ndũmba ĩno ya ihiga. Githĩ ndũmba ĩno ya ihiga nĩ ngũrũ angĩkorwo nginya nĩyo yatongoragia Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Atĩ nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Na manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga. Githĩ nĩkĩo igũrũ rĩarakarire nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses ũhoro-inĩ wa kwĩrwo arĩrie ihiga akĩrĩgũtha. To gũkorwo Musa nĩwe wambĩrĩirie mbara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arotwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Na ũrĩetĩkĩria ndũmba ĩno ĩgũtongorie. Ũrĩetĩkĩria ndũmba ĩno ĩtũũre ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Tondũ nĩyo Kristo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano. Na twĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10 na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5. No rĩrĩ arĩa aingĩ mũno rĩ Ngai ndaigana gũkenio nĩo, amu nĩ kũng'aũranio mang'aũranĩirio nĩwe werũ-inĩ. Mang'aũranĩirio nĩwe werũ-inĩ nĩkĩ? Tondũ andũ arĩa aingĩ matiakenirie Jehova. Githĩ tiguo mũinaga? Acio matiakenirie Jehova, matetire macokio Misiri. Arĩa aingĩ matiakenirie Ngai. Nĩ kũng'aũranio mang'aũranirio. Na mang'aũranĩirio nĩwe werũ-inĩ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Mang'aũranĩirio nĩwe werũ-inĩ. Na nĩ kũrĩa na kũnyua. Magĩtiga kũrĩa irio imwe cia kĩroho. Makĩambĩrĩria kũrĩa irio citarĩ metha-inĩ ya kĩgongona. Ngai akĩmeherera, waganu ũkĩmaingĩra. Othe nao makĩng'aũranĩrio werũ-inĩ. Arĩa moimĩte njĩra-inĩ cia Kristo na arĩa moimĩte ũnyui-inĩ wa maĩ maya ma ndũmba ya ihiga nĩ mekũng'aũranio.
no methara na marugame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai igũrũ nĩ rĩkũmaiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. Tigai kũmaka nĩ maũndũ marĩa mũrona, tigai kũmaka nĩ maũndũ marĩa mũraigua. Makio nĩ ũrĩa wagwĩtire, makio nĩ ũrĩa wagũthurire. Maitho maku nĩ marũthĩrĩrie kũrĩa mũgambo woimire, kũrĩa igũrũ matu-inĩ, kũrĩa Daniel igaga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai. Kiugo gĩkĩ nĩnahagĩra ngoro yakwa mũno. Ningĩ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩwe ũhotanaga, no ũcio nĩwe ũteithagia andũ arĩa marĩ ake. Mwathani arogocwo mũno, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩtũthiĩte o wega, twĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10, na nĩtũthomete wega, tũgathoma mũraini wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana na wa gatano, rĩu tũthome wa gatano na wa gatandatũ harĩa mathaa maitũ megũkorwo mathirĩra. Teke tũcokere mũraini wa gatano nĩgetha tũingĩre mũraini wa gatandatũ. No rĩrĩ, arĩa aingĩ mũno rĩ, Ngai ndaigana gũkenio nĩo. Atĩ no rĩrĩ, arĩa aingĩ mũno Ngai ndaigana gũkenio nĩo, amu nĩ kũng'aũranio mang'aũranĩirio nĩwe werũ-inĩ. Mang'aũranĩirio nĩkĩ werũ-inĩ? Nĩ kũremera Ngai, nĩ kwaga thoni wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ kwaga mĩtugo, nĩ gũturwo nĩ gwĩciria, makĩng'aũranĩrio werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Teke tũthome kamũraini ga gatandatũ. Rĩu rĩ, maũndũ macio matuĩkire ta igerekanio cia ũhoro witũ, nĩgetha ithuĩ na ithuĩ tũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Ithe ndwaigua? Ta ũrĩa andũ acio meriragĩria maũndũ moru. Atĩ matuĩkire ta ngerekano kũrĩ ithuĩ, matuĩkire ta igerekanio kũrĩ ithuĩ. Si ũhoro ũyũ ũtuĩke ũhoro witũ ithuĩ, tũgerekanĩirio na andũ acio. Atĩ andũ arĩa mararĩ aingĩ kũrĩa rĩ, nĩ maragarũrũkire marauma njĩra-inĩ cia Ngai. Angĩ marathiĩ maratuĩka ngĩi na me makanitha-inĩ, angĩ maratuĩka oragani na me makanitha-inĩ, angĩ maratuĩka malesbian na me makanitha-inĩ, angĩ maratuĩka ahoya mĩhianano na me makanitha-inĩ. Ngai aramang'aũrania. Ũguo ũndũ ũyũ wekĩkire ũrĩ igerekania na ithuĩ, nĩgetha tũtaũkwo na nĩgetha twĩrute na tũmenye. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩ matuĩkire a kwĩrirĩria maũndũ moru, magĩtuĩka a kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira, na ithuĩ tũgakanio tũtigatuĩke a kwĩrirĩria maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Tũgakanio tũtigatuĩke a kwĩrirĩria maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Tũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Meriragĩria arũme kwa arũme, makerirĩria atumia gwa atumia, makerirĩria ũhoi wa mĩhianano. Ithuĩ ndũkuona na kwĩ hĩndĩ macongire mĩhianano. Ithuĩ ndũkũmenya na kwĩ hĩndĩ andũ acio matharanĩrie makĩũragwo andũ aingĩ mũno, 23,000. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Tũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Tiga kũguoyohio nĩ andũ arĩa maragana. Tiga kũguoyohio nĩ andũ arĩa maraheana marũa kana right cia ihiko cia arũme kwa arũme. Tiga kũmakio nĩo. We makio nĩ ũrĩa ũgwĩtĩte na agagũthura, na niĩ nawe tũnyuanĩre maĩ mamwe ma kĩroho, kiugo kĩmwe kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo gĩtũtũria muoyo. Tondũ hĩndĩ ya kũng'aũranio nĩ gũkinya, na yakinya mũndũ na mũrũ wa ithe witũ, Ngai witũ ndarĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Andũ aya mang'aũranirio makĩninwo biũ nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu mao, nĩ tondũ wa ũremi wao, makĩninwo na magĩthengio biũ. Nĩ mambĩrĩirie kwĩrirĩria maũndũ moru, kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira. Ndũkae kwambĩrĩria kwĩrirĩria wone andũ a mwena ũrĩa angĩ tarĩo mena mbeca mũno,
kana tarĩo mena igweta mũno wĩcirie kũmajoin. Githiro na andũ maratiga ũini wa gospel makaingĩra ũini-inĩ ũyũ ũngĩ, ũini wa secular. Secular nĩ kuga atĩ gũtirĩ Ngai, koguo gũtirĩ Ngai ũkoragwo kuo. Mwathani arogocwo. Tondũ mũndũ nĩ arĩa na yahũna ariganĩrwo ambĩrĩria kwĩrirĩria ahoi mĩhianano a mabũrũri ma nanja, ona ta maramenyeka mũno na ta maraiguĩka mũno. Amenya nĩ maraiguĩka mũno athiĩ nyitithania nao, magathi makenyitithania makamerirĩria Ngai nĩ ekũng'aũrania ariũ na arĩ a ithe witũ. Mũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Nĩtuonete na maitho aini ona hunjia makĩriranĩria, ũkerirĩria mũhunjia fulani no ndũĩ nĩ mũhoi wa mĩhianano, ndũĩ ena cheo nene mũno ũhoi-inĩ wa Saitani, ũkerirĩria mũini fulani, ũkerirĩria ũini, ũkatigĩrĩra mũini ũcio nĩ mwanyitana, no ndũramenya nĩ mũhoi wa ndaimono, agakũruta ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ũguo ngoro yaku ĩkerirĩria maũndũ marĩa moru, tiga kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira, tiga kwĩrirĩria maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni, tiga kwĩrirĩria maũndũ marĩa matarĩ na kĩene, tiga kwĩrirĩria maũndũ marĩa matarĩ na ũtorania maũndũ-inĩ o mothe. Mwathani arogocwo mũno. Tareke tũthome kamũini ka 7. Mũtikanagĩtuĩke ahoi mĩhianano ta ũrĩa andũ acio amwe matuĩkire. Andũ mareriganĩria magatuĩka ahoi mĩhianano. Ũkerirĩria mũhunjia wĩna igweta na ndũĩ igweta kana nĩ rĩa Ngai kana nĩ rĩa ũhoi wa mĩhianano. Ũkerirĩria mũini tondũ ena ngumo mũno no nĩ mũini wa mũhoi wa mĩhianano. Na rĩrĩa ũkamenya ũgakorwo thirĩte ũgathira, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩgakorwo kĩhihĩtwo gĩgathira. Mwathani arogocwo. Agakorwo akũnyuĩte na agakũruta sacrifice. Tondũ we kĩrĩa ũretha ti kiugo kĩa Ngai, nĩ ngumo, nĩ igweta rĩu ũretha, ũrenda gwĩtanio. Bwana asifiwe sana. Tarĩu iyo Reverend Rachel ethagwo nĩ aini, mũigana ũmũthĩ nĩ egwethwo nĩ aini, tondũ marenda gwĩtanio, na angĩ nĩ marenda rĩrĩ kũhihinya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Mwathani arogocwo. Gũthatia kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Nĩ kũrĩ matũmagwo nĩgetha mang'aũranie arĩa me igũrũ metĩtwo nĩ Ngai na magathirwo na makamũrwo. Na nĩ kũrĩ merungu mena iheo cia Ngai meriragĩria andũ mena iheo cia gũthira, mena maũndũ ma gũthira. Rekei tume cioho-inĩ cia kwĩrirĩria, tondũ kwĩrirĩria nĩ gũtũmĩte kanitha wa Ngai ũthate. Kwĩrirĩria nĩ gũtũmĩte iheo cia Ngai ithate. Tondũ ndarũthĩrĩria ndona ũrĩa nĩ mũini fulani, ngamwĩrirĩria ngamwenda, na nĩ wĩrĩtwo ndũkanerirĩrie. Na ndũramenya nĩ Ngai ũrĩkũ atungata, nĩ Ngai irĩkũ atungataga, kana nĩ Ngai ici cia Arioku, kana nĩ Ngai cia mĩhiano, kana nĩ Ngai irĩkũ. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Mwathani arogocwo.